Mara imesimama kidete. JKA imesija. Na tumesija. Rĩu rĩ Wa mathani. Atĩ wa mathani nĩ mũndũ wĩtagwo wa mathani. Mũndũ wĩtarĩtio narĩa wa mathani. Ũcio nũ? Mutha itũ. Ah. Moses. Mutha nĩ atiranirie. Nĩ aragatiranirie. Augire ndatinire. Umbarĩtwo harĩa ũguo thometiranio na rũthingo. Na nĩ mũtaimi. Ĩĩ. Tondũ aririkana there was a DG. And I have not had another designation of a DG. Polycarp Igathe watiranirie January. Ũcio aigire rekondi gũgatirania Januari. Yes. Ĩĩ. Akiuga niĩ ndigũkia ndoro na mũndũ ũyũ mwathurire gavana. Niĩ tũtikũrika ndoro-inĩ nake. Ehe. Mũndũ ũcio IQ yake na yakwa rĩ Tũranĩtwo ta thĩ na igũrũ. tũranĩtwo ta ngoma na kĩ Na thomi. Na agĩtirania Januari. Januari. Riũa rĩ igũrũ. No nake nĩamenyaga nĩ mweterere kũrĩa kwa FIFO. Yes. Na amenya FIFO ndũgagĩthake nayo. Yes. Is a multinational. Yes. Rĩu mutha nĩ arakĩũria mathabu wega. Aretera finance ĩyo yambe ĩrĩke abangwo tondũ waricaini thirikari-inĩ ti raithi ũthiĩ gwĩtia kĩndũ kũndũ kũu. Ngwĩciria areteire tũbia twa mũico tũingĩre. Yes. Aragatirania. Era mũndũ wake atĩrĩ kimunage. Andĩka marũa. Andĩka, andĩka, andĩka. Ndĩreciona andĩkĩte tene. Yes. Nĩ ndĩti aretereirie. Kimunage tũmarũa tũrĩa tũrandĩkĩte rĩ. Aregeria mũndũ ũcio. Tũmarĩra mũndũ ũcio mwĩre mwĩre tũtienda wĩra. Ĩĩ. Twaigania. Atĩrĩrĩ, jameni. Jameni. Twandĩkirwo atarani twĩtarage. Ũburastirĩtwo. Kana ndarĩ handũ ĩrĩ kũũria ũtari. Ũrakaigua karaigua MC ũrĩa ũngĩ. Ũkĩona nĩ ũkũhe andũ ngatho cia cokio. Jameni. Nginya matibi matigĩtiranĩra nawe. Ndetawariacoki wa bwana ngĩnjĩta tondũ ndiretwo ngĩadvise you. Nginya we wanyambura ndahũragĩra thimũ. Mahinda kĩhumo nĩwandwete thimũ yake ngaigua karaheire. Tondũ ũmũthĩ nĩ mũhũrangĩre thimũ. Ĩĩ. Of course no nginya kũhũrĩrwo. Ĩĩ, nĩ andũ arĩa makĩũyaina makĩmũrie mũnene gakũrathiĩ atĩa mani. Ĩĩ. Ona he thimũ atangĩamba kuoya. Ĩĩ. Tondũ ĩ, andũ amwe matikĩrega kwaria nake. Nĩ ekũigua mũnene. Ndaria nau. Nĩ methu. Ndambambatia thimũ igũrũ. Renga he thimũ njetereire. Ah, rĩu gatarĩ ndĩreciria. Na ndaria nau. Nĩ Baseka gavana. Anaku. Mtarajiwa na lobby. Anaku. Mtarajiwa. Njetereire thimũ ya mũnene waku. Ah, mkubwa. Ah, mani thang'wa. Thothoirie namba. Thothoirie namba thang'wa. Wĩrĩga kũrĩa thimũ ĩrĩa wekĩra kameme country. Ũtarathiĩ China. Gwĩciria thimũ ĩrĩa ngĩambarie nayo ũmũthĩ rĩ nĩ ĩrĩa ya atĩrĩrĩ mũndũ wa mathani ndĩraigua nawe nĩ ũkinyire nĩ cigũkinyire. Ndĩraigua nĩ ũikĩirie moko. Ndĩraigua nĩ ũikĩirie moko horo na no ndakwĩrĩte ũhoro ũcio ũrĩa ndorekie bendera. Tũgũbangĩre mũcemanio rĩ? Ya kwamba gũthika horire kidogo. Era kwamba gũkira ũguo nyambe ndore ground, thikĩrĩrie ground. Gũkũ nĩkuo rũmĩthikagĩrĩria. Na rũri rwitũ githĩ ti gũtũ. Acha reke nyambe ndĩmĩthikĩrĩrie ĩ. Ndikwamba ndieregete kũmenya ũrĩa kũrathiĩ. Nĩkĩo ndakwĩrĩte o tene. Rĩu ũngĩũka gũkũ nĩ tũgũgũtua advisor. No mũndũ ũrĩa ũkwamba kwa advice gũkũ rĩ, no kamethũ. Ũke ũkĩte tondũ ndũngĩũka ũkĩrĩte andũ othe. Ndangĩrũga raini. Ũkwara raini o hanini andũ mamenyera tũkũrũgie. Ndĩrarora harĩa haha matangi kidogo. Tondũ ũcio tũke tũbange. Ũrabatara o kwambata ngari igũrũ. Na niĩ njuge maũndũ marĩa wĩkĩtwo. Nĩ warĩ kũndũ kũrĩkũ? Na niĩ ndikĩaga wa kuga tondũ maũndũ maingĩ nĩ ngĩũĩ. Maũndũ maingĩ kĩ? Nĩ ndĩmoĩ. Ndĩmoĩ. Rĩu we nĩ ũbange rĩrĩa ũkwenda tũciĩ ngari igũrũ. Andũ aya merwo the truth. Acha we nĩ ndĩrategera kidogo jameni. Reke tũthiĩ o mũthenya nĩ ikereka rĩa kĩ? Aca umire nĩ umire. Tena nĩ tena ithuĩ tũtangathire nĩ wehera. Atĩrĩ kwa kwehera na kũgũrũ kũmwe. Gwĩthamba ithuĩ gũtirĩ ũrũ gwĩka atĩa? Ĩtigũciaũra. Waragĩtigĩra. Tũtũire gũkũ. Na niĩ nĩ ngumagara ũmũthĩ. Ndĩrenda kuohio njohio. Nĩ uge ũrauga itanathiĩ kũndũ kũrĩkũ? Itanathiĩ mũrĩmo. Tondũ kũndũ kũrĩa kũrĩa kaugua ndĩriuga kũrĩa. Kana ũgĩethe mbeca tũthiĩ. Kana wethe kanyamũ ndũngĩaga o kĩndũ. Jameni, rĩu hau ndĩrarĩ nawe ũngĩrora rĩ. Rĩrĩa kũhũrangĩrwo thimũ. Ona Jacob no amũhũrĩre amũrie atĩ nĩ atĩa araigua. Ya, ya, vile zike wekuria. Sasa gani tulikula samaki pale Ronaldo Kosewe. Si wewe ulisema sisi tutatembea pamoja. Sasa hiyo mambo tulimaliza. Unajua sasa huwezi sita. Unajua samaki unageuza tu mara moja. Hii ingine sasa ni mfupa. Sasa kuria wewe unaondoka wakati ile wewe unakuwa sasa. Sasa papa naenda. Sasa ukiwacha mimi peke yangu hapa, watu tasema Raila. Sasa ni nyinyi mko huko. Nyinyi ndio mko huko. Mimi sasa nimebadilisha kidogo. Nataka nikule jalo, nikule jalo, niangalie vile hizi zinajigeuza. Atareke ngũrie kuria rĩ. Advice icio ciaku ũrarĩ na bairũ cigana? Ndikwenda gũcemania ningĩ oro othe. Yo kĩbangwo nĩ methũ. Rĩu methũ nĩ ũgũbanga tondũ wakĩamba ũkehera kũu ũratuĩkĩte mũtarani J Mbũrũ. Ĩ mũtarani koko. Nĩ ũgwetherwo kaũndũ ũngĩke kũndũ kũrĩkũ? We hũragĩra ngakwĩra nĩ kũ tũrĩ. Ĩ. Na nĩ ũgwetherwo rĩtwa ithuĩ twaigua ndetwo kĩana gĩa simba. Rĩrĩa njamba ya rũrĩrĩ tũcokio kĩ? O kahora. Ũke na kaugo kau. O kaugo kamwe ũguo nawe ndũkĩaga we nĩ ũkĩ kwaria na andũ aya. Ni akũrũria nĩ ndũragia niĩ. Jameni, niĩ kũrũria ndigio ndioragia. Hiyo sasa hiyo ni mambo vile najua naelewa kabisa vile tunapelekana na hii watu. Waliona andũ arĩa sasa maũndũ makwa macokera-inĩ. Sasa tu na wawili watatu, nikae chini na wao, alafu tujameni, tuangalie vile tutapeleka mambo mbele. Aya. Saniwa ndirega kũigua mũndũ mũndũ ũricainĩte. Ĩĩ. Ĩĩ. Agatiranirie mutha. Aretereirio July. Ĩĩ. Wiki ya mbere ciaingĩra rĩ. Hiyo mara tutikaroka rũciũ. Waambie kesho wafanye hiyo kazi nilikuwa nafanya. Sasa haki ya Mungu, mtu apeleke. Bũrũri nĩ mwarie. Ĩĩ. Na magwĩka nĩ maingĩ. Hata nilikuwa nakosa.